Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri icũngĩrĩirie aikari 1,000 arĩa marĩ hakuhĩ na iria rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kwambĩrĩria gũthama mĩciĩ-inĩ yao kumana na kuna kwa iria. Kũringana na aikari nĩ atĩ iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩkiuna mahinda kwa mahinda rĩrĩa mbura yaura, gũkũ magĩtarĩria atĩ gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩrĩ makoretwo makiongerereka na gĩkĩro kĩnene. Upande wa South Lake, wale watu ambao wako pande hizo wameweza kuraise their ground, na wakati wameweza kuraise their ground, sasa maji inakosa pahali pa kwenda pande hiyo, maji yote inarudi pande hii ya Naivasha town. Nahitaji msaada wa haraka, hasa kwa upande wa neti za kuzuia hii umbu. Andũ angĩ mang'etheirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko nĩ aikari arĩa marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ ya mahũa, kuona gĩko gĩa cioro nĩ kĩambĩrĩirie gũtukana na maĩ ma ndobori. Ũndũ ũyũ magĩtarĩria nĩ ũramaiga ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Jaribu tena kuinua choo ziende juu kidogo, kwa sababu pengine mtu hana mahali pengine pa kuhamia na hakuna mahali ambapo mtu anapoweza kwenda kwa sababu ya hali ya uchumi ambao tuko nao. Arĩa matarĩ na gwa gũthamĩra maracũngĩrĩrio gũikara maĩ-inĩ maya marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ mekũnyihanyiha na mahote gũcokereria mĩhang'o yao o ta hau kabere, gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti gwetha kĩhonia gĩa kũrĩa maĩ macio mangĩonererio rĩrĩa makĩria gĩthimi. So tumekuwa na shida, tuko na stress, tujui tufanye nini. Ama ni majumba ambayo tuko nayo, ni kujenga tulijenga ni road hazijaripika. MP wa kwetu atufanyie bali hapa kutoka hapo Mbanda mpaka hapa shule. Atutengenezee kibarabara tu hivyo kia juu. Tutenganishwe na lake na binadamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.